makiuga gutire undu utareke humo na gutire ukinyukagia mukinyukirie wore ungi goko ne gwa Kameme TV muthigi wa rurire tabarira ni thandi cia wendo kuria tutwikanagia ngongo na ngongo kumurehera mohiki ma kiriu na maunduire witu goko ni kuo tugaga ati ni turehaga mohiki manene manini magoro matari magoro no gitina kia maundu mothe mohiki macio mothe makoragwo magikika ni undu wa kiugo wendo na nikio muthenya wa muthe twi guku ni undu wa wendo na nikio turenda tucemanie na mundu ugwitwo Kabugu wa kuma kuria Nyahururu na muiretu wa kuma kuria Naikuru ugwitwo Njeri ndikiwekana njuge aya ni andu aria matendaga guthie kuraya tondu kuma Nyahururu guthie Naikuru ni itha ukona reke ndumire itha ngone mwendwa wakwa tana thethuka kuma guku Taji Gardens mwena wa Thika ngikunyita ugeni nie muithira andu wa baria hwae githaku kia Wanjiku getwo wa home wa Ndiritu kwiragwo gwatumana no nginya gukie na nikio muthenya wa umuthi ni gukiire gwathereruka muthenya mwega na niturerigite Nyahururu ringi uguo ndugakirigwo karigani ti uhiki turacokera kwina andu aingi muno amwena wa Nyahururu mekite uhiki no muthi twina uhiki ungi kuma guku Nyahururu amaritwa njitagwo Eric Kabugu wa Kariuki Maritwa njitagwo Julia Njeri wa Kabugu. Kabugu ni muthuri wakwa. Aria ngakiona Njeri ni kuharirio araharirio akigemagio nigetha akorwo agithie kuria kanitha-ini no ni wega macoke matwire atiriri macemanirie ku gucemania tacemanie tu undu wari fani muno ni tondu ndari hatikaini na ndathiete handu wira-ini gucaria uteithio na muthenya ucio hari muyitu wokire ku attachment na riria nda gitonyire kuria thiini ngiona haha hari na undu iterigite na ngigwo horo ucio wangenia muno na ho niho ndambire kuoya makinya actually tutia kutanete ati the first time hau ari hatikaine twari in a form of a meeting kugo hau niho twambite kumuna ru meeting iyo yathi na mbere kirika aria matigirwo thwe tukiingatwo nja ru tukirwo tume hau uguo actually niho twathire tugicamania kugo already ni ndamuonete mbere yo the same day but tutiakiaraniire twarikia gucamania twarikia kwaraniria na ngikumwira ritwa riakwa nake akihe riake na ngigwa maritwa mau ni mahana ta mekwenda kuhanana ndaigwa aretwo Julia na nindetwo Eric ngigeria kumanyitithania Julia Eric ngona kaundu kau ni kangenirie muno rira twacemanirie rita ria keri muthenya ucio okite during my ordination as a pastor kanitha-ini witu na riria okire ni tondu akimurata wakwa na riria aikarite hau na nie ngikimwona ringi ngiona haha maundu ni magira riu haha riu ni biu hatiri gucoka thutha riu haha riu ni kumwira uria wothe ngoro yakwa ikoragwo ikimwiciria na riria maundu mothe marikiriire twarikia kuma nja niguo twahururwo kabica tukihurwo kabica gaitu ka mbere o hau niho ndamuhehereire haha gutu-ini ngimwira Julia hari kaundu kega ndiciragia thiini wa ngoro yakwa na undu ucio niguo ngwenda gukwira muthenya wa umuthi Namenya wacemania na mundu even if it's for the first time you interact mwaragi uguo ni ukuigwa there is something maybe a certain feeling no I develop thiini wako koguo riria ndathia ordination okay ndiathiete ati ni I'll become a friend ni tugukorwo na relationship nake but riu rita taringi niguo twakiaranirie nake njira uria arenda ri na in that moment that they are engaged koguo
with some time niguo ndecirire it can be a good thought na everything else fell into place. Oguo mundu angikorwo ehatikaine ni aheanaga namba no ti ati nigetha ateithio no nigetha ateithike kuma he mundu ucio. We Kabogo icio ni ng'eni no hatikire uhoro bata wina mundu. Na ngakirikia kuona Njeri ni agirwo na atumia haria ni rwimbo maragutha kugutha na atumia ndimwiraga mungigathie handu mukorengetie hinge mutikarigwo kurathia atia no nginya ugagikorwo wina bunguro nigetha ugakirekererio ukaingira thiini. Mana kirekia kuingira ngona Njeri nake ni arikia kwirume nyumba na karirwo mashuka gutwikaga ati nyararite no ndiendaga kurangatiri. Ni amu ni muthenya wake munene muthenya munene. Ana kirekia kuingira ngari hatikire undu ungi ni tuthie mwe kwa mwe nginya kuria kanitha-ini kuria igongona riria inene rigukorwo rigikikira. Na kukuria mwena ungi ngona Eriki na arume me haria mekirite karangini ka blue we na Eriki na ka white iguru. Mundu ari na color choice yake we ni ndamenyete ni endete blue muno na ni ndakiendete pink tukiuga icio ciere kiria mundu endete tutigo choose one tugo combine ciere icio nicio twakioire citweke theme colors citu. Uri wauma ordination ya muhunjia agacoka agakwira ni arenda gukuhikia ungika ati Njeri aiguire aihura maenda hua na kiugasha acoke ciria thuri aria makoragwo kanitha tioneki thiku ici kionasha kaba njoke riria tikirire akiamba kuheo nguku icoka akiurio will you marry me wiguaga nguku ya thiranda. Mwiroreri wa Kameme TV ndugagithie haraya ni amu nitugucokereria thutha wa kahinda gatari cihi tuingire itena ria keri tuone igongona riao uria riagemetio ona reception uria yatari.